Ondu heke ndugitagwo case study wakirora what used to happen and why it is like that now. Na ni gwetwo ngihitukira history ya riri the migration pattern of different tribes in Kenya. It's very interesting. Kore bori boa history akaga aigira kirathi. That's a subtopic. Migration of the Agikuyu. And you know, ndagari ya gwetha rationale ya riri migration kira giatuma of course ni wakiuragio history na kiuria kiwa ndo ingi ni mahetuka tondu kiari copy paste. List the reasons for the migration of the Agikuyu. 1. Famine. Search for food and pasture. Hostility from neighboring communities. Na he mweta gwetoka vile ici ingi ya gwetoka tu na ikamba. Adventure. Ndadera sire kijo muthiri. Yes. Aikamba ni andu very adventurous. No, they are ajo mambo eka. Ni andu akwiyumagarira. No andu amwe tungicoka u ha migration ri kana twirwo ni uyu no waumire mume kuria maumire ri amwe no turihe. Okay, mathai ne kakai tondu migration ya ti muno gutuika marekeirie mukanda kuma matuini. Marorokire sniper cia jeshi niwa marekeirie ruwa makiaruka tapara turupa na ng'ombe naga makiuma ikenero matiarirwo wega haria mekumira. Eto mageuire ruwa rukomio ri muru stage ikoro ikwambira ruwa ngwire rwathie kuona okwe wacoke ndongundu macura metha nyeki na magadi na oko fothi moru orposi moru ati au nimehegezire kidogo mume matuini waroroke weni ikamba ni adventure no uria waturia tu migrate ithiwe Agikuyu ni abatie gwethwo ahurwo mbara njeke wega tauthi to gutuika ithuĩ twakwo Congo uringana na thomi nandikia history gutuika ithuĩ twaumĩte Congo. Yes. Na Congo ri tugitikia miti ya mahogani miti igoro muno kundu ati matuko mau matene wahuragio guo na theci ukaruta diamond ciahana ngwaci murebi umwe agĩũkĩra akiuga jesi nĩ cumirie jesi kũndũ gũkũ ũrĩa ndĩrona jesi kũndũ gũkũ rĩ tũthiĩte mũtware kũndũ njiguaga kwa goro mũno gwĩtagwo Ndũndũri. na makĩoha indo taraka ndĩmũgayanie ũguo ndĩmwĩre kũrĩa tũgũthiĩ ikenero kuma haha inyuĩ mũgũthiĩ Ndũndũri ena jesi na enye no mũthiĩ Kariũa enye no mũthire oko twendi kũrĩa mũthigiriri kũndũ kũu nĩ kwega ti ta gũkũ na mara njaũ na tũgĩthiĩ handũ ha tũkinye gatagatĩ twĩhũrie atĩrĩrĩ twatige kũndũ thahabu ĩrenjwo ta ikwa mũndũ ũcio nĩ ebu no mũndũ ũcio niĩ ndĩciragĩria atĩrĩrĩ harĩa o siasa yahũthĩkĩte na he mũndũ aikarire thĩ agĩtumaga propaganda kega akĩenderia andũ magĩtĩkĩra gũthama Congo na mũno nĩ Congo ũcio ciakũ ciacio irio mwe cikiuga
nenda waambie katika kuhama wakwende katika Kenya bana kukaa katika Congo ndio tukue wachache, ndio vile tunakaa katika wachache makiona nigetha mathathauke. Yes. Now of course ndu ya ikuno makamagerie mundu ucio kioria leke gukoragwo kou makiro kou joy hana tu akimune ni mure moigwa kindu gitoo Karati nyue ni mure mwanyu wa chai guaci na nduma andu menjaga thahabu taikwa mahoga ni hardwood tukirwo thongai na tugithonga karejini nacio ciakorwo Misiri mena barohia makiurira wathani o hi ni metiririo kombo wa hindi ya muthai na pirau no baruhia muno ri no githoma reasons ciao cia migration ri number 1 ni koragwo search for food and pastures wende bwana huko ndio fara wale mu baruya makiona kuria thani ni ranyiha wendeni mahali kunaitwa Ishama Hoho wende tukae mahali kunaitwa Putalangi huko nasikia kuku sinapikanga nduru adwa baba mati akiumire kura ihumare ha Sudan acio mategumire kuraihu makirro kundu thamaki igamba poro maide kundu thamaki itathiraga wendeni suka bwana tuanze safari leo bado mapambano ona ikamba maumire okaraini ko Central Africa there ona utaumite na Congo umete na Congo no ri ithu twakinya around Mount Kenya ri uri ugire ri ni mendete ikamba makiwa athiriri Kiogo wacha hao Waikuyu waende huko kuna watu wengi tuluti ng'ambo hii twende tukalipie kale kamlima kanaitwa nini tutakaita Tsanzabi mabirie kunogera yata wano yata magia waje tukae hapa tungoje kunyeshe kwa una magithonga ayo na makinya pesa ya makinya Nyandarua modo charagu ya toke woku yaku Karati iri wole muru sieko mahoga ni akako kugotiari andu tene indi kwari thithoma history turego kwa kuri andu metagwo ndurubu athi na gumba au mathire kugumba acio ni mameririo ni agikuyu tariu takiambu ino ri yes ndurubu ciari nyingi muno na athi na gumba mathirio guo mameretio kahora Congo icio nĩ ciakenie mũno twameherera na matũra marĩa o indo citu kwagĩire njoeri ũmwe tu mũcembe kĩndĩ mwere gũkũ nĩ kwĩra tũrahera nĩ tũingĩire mũno yamũra atĩrĩrĩ he kũndũ gwĩtagwo rũgongo rũraya na gũkĩgumo na mũthithi ciana cia Ngai nĩ twahĩtĩirio kidogo hau Maathai nao marekerio rũa mũrekia wa rũa nake handũ arekie rũa CBD aya rĩu
mwangitha maundu mau ma migration ni they sound very scamish. Big scams. They baru acio kiera ruwi. No acio baruia na kare nio maumite Misiri. Maeria mau ma Misiri ni maumite kuraihu acio. Kare cio maumite Misiri. Nikuo thire he umwe wao wari o muvarisayo. Na kusha itira cio ikiuma Shumari. Kusha cio mira Shumari na Ethiopia. Na Ethiopia. Yes. Na ona Jamaica hizo tuika maumete Ethiopia hiyo. Yes. Abu ona ole watu ile tumaigireti ri. Angiaturoririe mwana uyu ungi twikore kuruta New York. Jirani yo ciana. Mwakinya bobo amwe mahuke. Era ya la foto wandu.